tu owoi maramine ya guthiru ngai kwina perimeter fence faracio theini mai na thitima wagura cash urenderio 650 ukombuku broti yaku na deposit ya 80 balance murikanire ningi no rihe ukahora na installment cia mwaka ko book site visit andika kiugo mugunda utume kuri 20321 kiugo mugunda utume kuri 20321 kana uhure 0725 000 Neza ithano na ndagika 42 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu cio nduri hindi ugathira Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria wikaraga muthenya mugima Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho WCW na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na ndigeto chef Gathemba the team master. The team master, najua leo tuko na daktari Dr. Eunice is here. Leo tuko na daktari. Lakini iko mtu anatumia mimi message na nitoshokereria mitambo-ini itu ya live on Facebook. Stacy ni tengeneze. Idara ya kere ya gũcanjamũka. Yes. Na tugishajamukaga ni wega kwamba gukwira wambe urume gakimaka Spencer. Yes, wona wathie kuria duka-ini duka egwitia mututu etia mutu wa ngima wa Spencer wona wathie haria guo supermarket wathie haria guo haigagwo mitu ndukoe mutu wothe mutu ni wa ngima wa Spencer niki mutu uthondeketwo na mbembe na mbemwe ni mutu muthaka muno wa white urutaga ngima icama muno ni raithi muno kuruga wina minerals na wina vitamins uguo wona wathie kugura mutu ndukagure mutu wothe gura mutu wa ngima wa Spencer we nawe mwendia wa duka stock mutu wa ngima wa Spencer kwa wingi biu nigetha andu moka gwitia ndukendia gutire na iko ndu ragukinyirira twandikire kuhitukira 20014 twire ukoragwo ha wina ha nigetha duka yaku iko tumenye uria mutu ucio ugukinyira kuma kuria gwa Spencer Premium no rikana Spencer no mari na irio cia ng'ombe ciothe cikoragwo cia Spencer. Very good. Na watu akunywa cai turakwira ukanywa cai wa macani ma LNT. Yes, Ellen Premium Tea. Maana macani magikiro kia iguru macani mathondekeirwo guku bururi-ini ni undu witu na ni macani mega muno guurira tukugura macani wathie haria duka-ini ndukagure macani o mothe gura macani ma Ellen Premium Tea na ugingira kuria Mwindi Mwausi Genesis Supermarket Kawangware Fairmart branches ya ciothe Self Ridge Supermarket Bymall Supermarket Better Deal Store Kitengela guothe ni ugukora macani maya ma Ellen Premium Tea. Murigo arajera yani umetulima whole hour. Mimi nimesema mimi ninawakalisha wale wanaoomboleza wakiwa hii side nyingine ndio yakire mwana oyo. Murigo to nawe. Murigo mwana oyo ngere wako nitera mara na gudi. Na ukiruta wira thirikari-ini. Na tuiguanagira maundu mothe. Yes. Tiga kuria mundu arutaga wira. Wakwa wakameme ndangiriaga naguo. Na ni kuria arutaga nditu tiguanaga. Na ti undu wakwa. Ni no ngoro ndire na problem. Ni tondu ru kuria ni ndutaga wira ri. Muthikiriria wakwa na raigwe mutindika na ucio niwe uhete wira. Yes. Rino akiona murigo witu. Murigo athiete mathiko ma the late KK. KK mwenyewe. KK. Yes. The comedian. Yes. Na riu tugamba tugakicokia ngatho muno itirawe biru yakwe kuruga. You can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711-087-000 or visit www.kcbgroup.com/mortgages to learn more. KCB, for people, for better.
Right, KK arathi kwa muthenya wa muthi na ndirehoka ni kuria mwena wa Murang'a Limuru. Yes, gwicana miana ya Limuru. Na ni ndironete mundu gutwo Mheshimiwa Dennis Itumbi onake anyitite itemi na njira njega muno onake ni njororete mathiko macio. Thank you so much Deno, tumwitaga Deno, tumunanagia Deno. Na Deno akiumira kou o gugithiaga o uguo ukiririkane umuthi mwanake witu ena birthday riu ni kuhara kokoromo kihuhaga our son Adrian. Deno no kirutaga wira mwega na ni arutaga wira mwega. Ndakora maundu maria tutetikanagira no macio tondu riu no akigwa ni kuria ndi riu muthikiri wakwa no unjathaga na raikwira magerera ona omena mwathi mundu atege gitoka hau ni tukoro tutikiranite no era Deno ni aje dikopa glue unaweza nirushia kitu kwa tukoragwo twi top atomaga hau murigo ni aje top yes don ni atia top kanyama no wira mundu ikara wira mwena wake mundu ikara nta muthigari uria muthigari muthekaga nake no ingira wira na ingira wira aingira wira ikara line yake no tukiri ndugu koguo ni wega muno na mutunyitirire mwena ucio mathie rari kuria rari constituency. Thank you so much. Mheshimiwa Murigo ngwiraga ona rugama kuria kwao Kirinyaga Central ni ngamuikia kindu ona ndakurugama na hurubaro ni murata wakwa hau hatiri koragwo na nganja akuria karugama tuka nganja yorata witu ndikoragwo he nganja nganja yorata wakwa na Deno ndiri no nganja ya mundu kuria rutaga wira ni kuo eyo ndingiaga hau niho ndimwira riu muthikiriria araiga ni twero twina watchwords ni twero twikite atia Deno no ende no we mauma macakaya na mathiko macio na ni urarutira wira mwega muno na marakorwo magika makinyitira family na njira njega muno. Yes. And thank you so much Mheshimiwa Dennis Itumbi. Of course onawe Murigo you're a good guy, an amazing soul. Na mutigaji kunjira ndina murehera iheo na ndora. Please Dennis Itumbi ni uria wikaga iheo cia na icio na tutiuranagia. Yes, wethondeka kiheo wethondeka uria ungitumana ona korwo ti necessary ri mahwa ona ndangithirana na ndora to appreciate ona ingiukira thimu-ini ndora cia singo mathara ciuria ki na keno yona kekoragwo single ayo ni single father no not father I don't know father yet but what if ndo gari single father but Deno suchezeka ukitoka lari adire Deno ne bachelor you stop talking about my friends. No, let me ask. Koguo nato akione nginya kiria kwa nato agethero mutumia ni thirikari Koguo Deno mugibanga wira mumenye mwana riu ni inywe mutwihokete mwana ni anenehire ndona raiga ni atumire cia keki ndoni we ukoragwo wi top. Thank you. Murigo ni kununguna no gutuhura uratuhura nake riria ikarathi no kura akahura kameme muthoni gutiri ndungeka no gutuhura no maundu maya mangi macio mangi twitanaga han umekura na riu na twi hau ri mugitanaga han ri ngwenda ucoka hau he Deno ndina kiuria ki he Deno agu akoe bachelor mundu munene hena riri o tukigiraga cai-ini no kumuria kana hino arabangite empowerment asa dari ho asa hana empowerment irabangite empowerment regoro ni kudiru na ithuĩ ta artist kwanza ithuĩ na ithuĩ twethe ni kera rugama na mundu tocio the late KK. Koguo thank you so much Deno njatha ona takiria njatha ni ajui ona hakire kaire tumateithirie muno karainire getagwo atia he kaire tu karainire shiro something Murang'a shikwa Murang'a ona ndio Shiro Murang'a eni ando murenda ini ra kona utie kundu rathi ndo akawega ne kaega no taboto he empowerment ona ndo ni marauga hapana Deno sio empowerment acio ni ahikiere maigwa ne single ndako mogo kama ndamba ndaikirie cia Indian cia akora we single with one wife atekora dia atia baba geto empowerment guy tareke tondu ni wewe icio empowerment ifange no ria shai haya utonywa nginya thaa mugwanja na ndagitari ni akinyire
Eterere hau kana okianyure cai haha. Negoka Kurabangĩtwo empowerment. Ngai Empowerment kwasa ĩragũirwo na ndege. Ona ti atĩ nĩ empowerment ciate cirathiĩ ũguo atĩ na kĩ empowerment. Tiena radio ũguo. Tiena yate kumana na Prado. Titere yakwa ya mũndũ wakwa mũkarabati wakwa ũrĩa wĩtagwo Sudi. Titeyo ĩrarĩrwo empowerment. Serious. Ikundi rĩrwo inyitane. Ngai nĩgetha ciũke ciĩkwo empowerment. Arafu na fire si fire aragũire na ndege. Noma si noma. Yakemerereki ti ndege tu. Ndege si ndege. Noma si noma. Kimerereki si kimerereki. Ngai maragwa na ndege. Etuma dikabe gũgĩtũmĩrwo kĩndũ nĩ ndene no ndene atarakĩrĩ kuo. Ona ndene atarakĩrĩ. Ndene mwena wa rari. Wewe nĩ tũgwa wĩra waku nĩ mwega. Ndene tũ empower. Ana maraiga atĩ rabangĩtwo nginya nĩ Don. Don ngane acinire mũno. Ndangĩaga hocio. Maragwa na gĩberereki. Na marakĩarĩria andũ. Rĩu andũ akũu rĩ. Rĩu andũ akũu mararĩrĩ. Mararĩtwo magoka na ciama. Ona ta rĩu he kĩama gĩa atumia. Mũkanyitana. Mũkanyitana kĩama gĩa atumia ta andũ twendi. Kana ya wĩra njaga teno itu ya kĩrĩma ya mũcere. Igua makanyitana andũ ta twendi. Andũ arĩa mena mawathe na mathĩna matiganĩte ngurubu. Andũ a nduthi ngurubu. Kĩama kĩa andũ a ngũkũ ngurubu. Rĩu mũnene aragĩũka. Amareria na ndege si ndege. Ndege si ndege. Kemerereki si kemerereki. Nama si nama. Arawa bore. Pesa irakuĩtwo na makonia. Rĩu marĩkia kũma empower na kanua rĩ. Rĩu mbeca citirakenego o gĩkundi. We arakĩũmbũka. No itingiga no eho. Rĩu athiĩ rĩ. Hau nĩho thĩna ũrokĩire. Anene a ikundi rĩ maretwo. Mũndũ oka na ikundi gĩake andũ 20 30. Moka rĩ maranengerwo o mũndũ mbeca akagaĩre gĩkundi gĩake. Wait. Munene oka ambuka na ndege si ndege ri neraumire na mbeca iria ciacangwo kuria mbeca ri aratigire kuu okay koguo we tiwe mbeca aratigire kuu no wega tugatheria cigairwo riu cigairwo andu koguo we ne aratigire mbeca riu ri anene a group ri mundu raneirwo mbeca nyingi makiaria negetha gaire gikundi giake anairwo 2,000 gikundi kera ndo igana kera ndo data wanu mane kuigererwo ma ona mutumia niwe mwone urauga ona rauga gatiriri mukubwa kindiki mimi ni ule mama aliiba ule alikuwa na dance unaangalia unafurahi mukubwa unakumbuka saa zile ulismile unakumbuka saa ile uliangalia ukasema noma si noma huyo mama ni mimi pia walioshwa walipigwa wote imagine mkubwa tutagawa pesa lakini sasa ni mkubwa ama ni walioachiwa ndio nacio maratigeirwo it's very sad ndio naranegenaga atumia because no kiuga ne mokina na ndege si ndege na neragitigire bia tondu marari andu riu ri for example itumbe ni athie kuri arathira ri atige musumari uria gutiga ona hiyo na koroni agitumitwo ciage gukinya na we ni atigire ugo kiuga niwe watiga ciringi 10 totige mo blame muno no atumia maraiga tetereke tuigu atumia Mikutano ya empowerment inayonuia kuwa ni sawa, acha tuisikie Wezesha wa Kenya wa chini sasa inaonekana kuwa sononesha.
kwani matumaini yao ya kupigwa jeki na kupiga hatua maishani inaonekana kudidimia. Licha ya kujitokeza katika mikutano hiyo kwa wingi, wakiwa katika makundi yao na hata kushuhudia mamilioni ya pesa ikichangishwa na viongozi wa kisiasa, watu hawa wanasema wanapigwa na butwaa kuhusu pesa zinazowafikia. Wana huku nikapewa 2,000. 2,000 ndio hii, sijui nipatie nani? Sijui nipatie nani? Sijui nipatie nani? Niache nani? Na kikundi ni watu 31. Widows and the widowers. Sasa sijui nifanye nini? Watafikia nimechukua pesa yao, watakuja kwangu sijui siseme. Nitawaambia nini? Nashangaa. Aki Bwana Ruto, nilikuwekea kura. Si ungetuwekea hata cheki bana badala ya kuleta cash. Ruto yarare kwa. Iliona pesa kwa kikapu imejaa. Shilingi 2,000 kwa watu 30 ina maana kwamba kila mmoja atapokea shilingi 64 pekee, na shilingi 2,000 kwa Wakenya 20 ina maana kwamba kila mmoja atapokea shilingi 100 pekee. Hawa mama wangu wote ni wakongwe sana, nilikuja nao jana hapa. Mfano tunyeshea bwana Kindiki, hata I'm very sure uliniona nikidansi huko na Riverera. Tulidansi hapo. Sasa kazi yangu nilikuja kudansi, nikaacha watoto wangu huko. Nimelala kwa mtako. Kazi yangu ni kudansi. Kina mama, vijana wanaoishi na ulemavu na wajane wakisema Hadi akuna utu ya ruga ni mena dansaga. Maraino kiasi ni 66. 64. Na marumete Nyamira na kou theinie biu. Ona kabaide twake hago boco ni ciringi 90. Ona kaba boco we. Kira ne 90. Ana igori atumia akuru. Ukuanetia mwikari na marokete kuina. Ndaiwa. Ndaiwa mutumia jara mwira. Era muonaga. Mkubwa, unakumbuka ule alikuwa na dance hivi? Alikuwa na twerk. Unakumbuka saa zile ulisema fire si fire? Huyo. Wakati nilitwerk. Sasa nani wash. Ikenya ni yote. Walipigwa mwosho moja. Nĩathondeke ro gĩko-inĩ. No nĩ wethina kana nĩ arĩa maratigĩirwo. Nĩ ruma wabuatwo no ũratigĩirwo. Andũ mationaga rua arĩa matigĩirwo, monaga we ũgũkĩte. Ukumbuki saa zile nilikuwa na truck kwa mvua. Niliacha mtoto. Una huyo mama alitoka kaenda chini ukasema fire si fire. Ndio ni fire. Huyo ni fire si fire, ni mimi huyo. Na mwisho nĩ irogamio. Empowerment. Mwisho nĩ irogamio. Sifango wega tere ya kũrĩa gwa Sudi. Kĩndũ kĩega handũ hauka ĩno yao. Ifango nĩ mukarabati. Andakĩmonire makona ake. Mukubaki angalia hiyo video tena. Aliacho pesa ngapi? Imagine 2,000 na 64 bob. Hata siwezi fika Mugirango. Mimi ndio nilitwerk. Mama anatumia koro. Imagine. Muikari makuanĩtio hau. Manduta. Koguo horo ũyũ thĩna ũyũ ndũrĩ Gĩkũyũ-inĩ wĩ kũndũ guothe. Wĩ kũndũ guothe rĩu argua anabangi ake nĩo mena thĩna. No na gũgũtuĩka nĩwe. Kana cenjie kĩrĩa noma si noma. Kenya is a crime scene. Mara yengine atumia ndigwa. Imagine. Na atumia akuru. Mairwo ngiri. Na umenya harĩa maumĩte 64. Ona kuma taũni gũthi. Ana ukire hera cio nduthi. Ona ta imagine atumia manyitanĩte magĩetha stage. Nĩgetha mũndũ aneo ciringi 4. Ciringi 6. Aiga ni aronetwo agĩtingisa. Mkubwa Kindiki ukumbuki mimi ule mama? Agĩtingisa. Mimi ndio nilitingisa ukasema fire si fire. Unakumbuka nikijisikiria kiti nikatwaka. Anyitirire kiti. Yasikia. Ndio goto wakino nginya wenyitirire handu. Ukumbuke nikijisikiria kiti. Ndokaona gai. Nikatwaka kutwaka ukasema fire si fire.
aranyitĩire gĩtĩ ndũngĩtwa kiũrũgamĩte ceni no nginya wĩinamĩrĩre handũ kwanza uliona mimi kidiki nikitigisa mimi ndio nilitikisa ukasema fire si fire gathemba tiga wana niĩ reke ngwĩre ndĩreciria rĩu ũhoro nĩ ũgũcoka ũthiĩ ũreme nĩtareke ndĩikarĩre itagũthũkia makeup nĩ ndĩrathiĩ ndina ya mwana na imagine ũgĩtwa kiuĩ nĩ ũrarĩhwo ndũrĩa mũndũ ehiũragia akamake ithuĩ twathire tũgĩciara nĩtũkũingio arabu na inyuaya tũrarĩrithio nĩ arũme Nairobi koguo take heart mama wĩ mwega mũthikĩrĩria njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ chairman Top Care Lads Kenya atĩrĩrĩ we ũkoragwo na matanya ma kũgũra buroti ririkana mbeca ciaku ndũcionete na ũhũthũ koguo nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene ũkĩgũra buroti nĩkĩo woka ofici-inĩ cia Top Care tũkũnyitaga ũgeni na tũtanamba gũgũtwara mũgũnda tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtara mĩtaratara ĩrĩa ũbataire kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda harĩ ũndũ ũmwe ngũgũtara we mũigithia ndũgeterere gũkagũra mũgũnda gũra mũgũnda weterere na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũrakwenderia 395,000 Matune 285,000 tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Right, tatahecia KCB Mavuno tũthomerwo mohoro nĩgetha ndagĩtarĩ ũke na ihenya. KCB Mavuno loans ici nĩ ngombo cia kuma bengi ya KCB iria irongoreirie gũteithia mũrĩmi wa macani nĩgetha ahote kwandanduka wĩna KCB Mavuno T loans no ahote kũhingia mabataro ta kũrĩha bithi kũgũra macani kana kũgũra macini cia mũgũnda na maũndũ mangĩ maingĩ gũkũ gwa KCB nĩ ũraheo ngombo ya Mavuno T loans nginyagia mirioni 3 ĩno nĩ unsecured kana secured loans kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gwĩkinya rũhonge o ruothe rwa KCB hakuhĩ nawe ũtarĩrio makĩria nĩ wĩharĩirie gũtuĩka kĩrĩa tũira wĩrirĩrie mũtũrĩre-inĩ Abadia Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na tũgacitua ahũri a biacara megatũ ona njorua harĩ kothi iria marathomera wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, fashion and design na ingĩ nyingĩ kenerera hostels cina thogora mũbacĩrĩre na igeranio iria hetũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre biũ wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September na October mwaka ũyũ twĩ Karatina Town ũhoro makĩria hũra 0726 507-444 kana ũcere rũrenda-inĩ www.atc.ac.ke Abadia Technical College, turning learners into entrepreneurs. Kameme Classified. ndakwĩra ndũkona Ngai ma rande no aje ati mama aratokaga anyitire gĩtĩ ya CDF kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme kayo ka mwigi. Mtoto akiwa tu bado tuna uniform hivyo alifunga mkono nyuma akampatia dawa kisha yeye akajihanga. Maundu mau ni muturakode muno uria njugaga ni wega mundu kugia na kwiitura ona kwina mathina maria mekuo maingi thiini wa bururi ni mwe makiria ura ni heto gitawira kanehenia guko kuorio ni bara guko kuo mugo ni wira akema bekengenyita noma kana covid kunyito ni borithi ni urwa kawaida ai kono ngemure tunyita tongoria aria me mwana wa rigathi aria mari oborwama mugo tunyita ciana iria ndirathomithia itiroma na aria ngemeruta yakwa mekureo ni thina uma wĩigĩrĩrĩku no shamba Thamaki cia Naivasha kwĩrĩkana itikoragwo cirĩ ũgwati harĩ arĩi na thirikari cia kaunti irorio ciĩgithie harĩ ũrigitani wa mĩrimũ ya meciria. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩhuko igĩtegwo na itate harĩa cionerwo cigĩikia na noguo athuri maracokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Thutha wa rũhonge rwa ũramati wa maĩ-inĩ na ũkũria wa thamaki gũtheria riboti cia atĩ thamaki kuma iria-inĩ rĩa Naivasha ti ũgwati oro wothe wa kũrĩo nĩ mũingĩ thengia wa njũĩ iria citagĩrĩra maĩ-inĩ iria rĩu gũkorwo cithũkangĩtio. Riboti icio nĩ cionanĩtie atĩ arĩa mararĩa thamaki ici matiagĩrĩire gũkorwo marĩ na wagagu. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Wambũgũ wa Gĩthĩnji nĩ aratarĩria makĩria.
Ndeto ĩno ĩhithũrĩtio nĩ mũtaaramu wa gĩkĩro gĩa scientist rũhonge-inĩ rwa Kemfrey Edna Waithaka hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima gũthũkangio kwa rũĩ rwa Gilgil kuma kĩhumo kĩa rũĩ rũrũ nginya harĩa rũitagĩrĩria maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha. So you find that as we go into the lake, the water gets a bit turbid right from the delta up to the mid lake. So we can see there's a shift because of the activities that are taking place around the catchment area. The fish is still safe. You have not recorded anything alarming. Mwanini wake mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari na kĩrĩa kĩrũmbũyagia marĩa matũrigicĩirie Kĩala Bradan Karanja Nyoro augĩte maĩ rũĩ-inĩ rũrũ rwa Gilgil makoretwo magĩcenjia rangi ũndũ ũmwe na kũnyiha kumana na mĩrĩmĩre mĩũru ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhĩmbĩrio nĩ arĩmi arĩa marĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ. You'll find that at the upper catchments, the microinvertebrate there are those insects that you'll find in very clean water, but downstream here you'll find that you will not find some of those microinvertebrates, meaning that our water is somehow polluted out of the chemicals that are being used in some of the farms along the way. Also you'll find that somebody is farming just like a meter from the riverbed. Now the chemicals that he's using on that farm, they are ending up on our waters. Grace Nyambura ũrĩa ũrũgamĩrĩire ikundi itiganĩte cia ategi a thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha augĩte wagĩrĩru na ũtheru wa maĩ kuma kũrĩ njũĩ iria citagĩrĩra maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha ũngĩaga kũmũrĩkwo na kinyi nĩ ũndũ ũngĩiga thamaki iria-inĩ rĩrĩ hatĩka-inĩ matukũ megũka. The sewerage that comes from those hotels and those flower farms means it is affecting not only the quality, even the production. We are being affected as fisherfolk. So it is a collective responsibility from the upstream to downstream to work on the riparian. Handũ-inĩ ha kameme kau ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo wa Mbogo wa Gĩthĩnji. Thirikari cia kaunti irathingatwo kũigithia harĩ ũrigitani wa mĩrimũ ya kĩmeciria muoroto harĩ kũng'ethanĩra na ciĩko cia andũ makĩria arĩa marĩ ihiko-inĩ kũgerana ngero ta ũrĩa mwandĩki witũ Richard Mugo aratarĩria. Nĩ kũringana na MCA wa Wandia Karumande gĩcigo-inĩ bunge kĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩwe Caroline Wanjikũ agĩcakaya kwambatĩra gwa ciĩko cia andũ arĩa me ihiko-inĩ kũgeranaga ngero ũndũ augĩte thengia gũkorwo gũgĩcũngĩrĩrio nĩ moritũ makĩmũtũrĩre ona mathĩna ma kĩmeciria no makoretwo makĩnyita itemi na ũguo kwĩna bata thirikari cia kaunti kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mathĩna aya. Tiga nĩ maũndũ ma akiri kũrwara mũndũ kũraga mũndũ ti ũndũ wa kawaida tondũ gũkĩũraga ngũkũ health facility itũ yonde kuma dispensary, health center, level 2, level 3, level 5, thibitari citũ ciothe cikorwo na desk ya kwarĩrĩria. Tũrĩa tũna desk ya kũregister SHA, ũrĩa tũkoragwo na desk ya kũrora blood pressure, tũkorwo na desk ya kwarĩrĩria maũndũ ma mental health tondũ kwĩna kathĩna. Arĩte mĩario ĩno thikũ nini tu thutha wa mũndũrũme ũmwe kuma Karumande kwĩruta muoyo thutha wa kũraga mũtumia wake na kũrĩa MCA ũyũ orĩtie andũ arĩa me ihiko-inĩ kũmathaga ũteithio rĩrĩa magũmĩrwo nĩ moritũ ihiko-inĩ ciao. Ũngĩcũthĩrĩria wone muthuri waku nĩ mware mano na wone nĩ mwakinya point ya mbara atĩ nĩ kamũrarwa bandu kinya mũngĩũragana ndumĩre othi muthuri ti ũmwe ningĩ to nginya wĩkare mũbiku kaba ũte mũbiku gũkĩra ũmũkuo na wakua nĩ wora tĩkatĩ ũgũgĩcoka rĩngĩ akorwo nĩ muthuri wona mũtumia nĩ akũgire ona we ndũmwĩngate ndũmĩre aume athi kaba ũgĩtigwo bikanagie rĩngĩ kana wĩkare ũte na mũtumia gũkĩra gwĩkorwo wĩna mũtumia mũcoke mũragane wigua nĩ ũritũbĩrwo nĩ mũtũrĩre kana maũndũ nĩ magwĩkarĩre etha mũrata mwari nĩ tondũ gũkira nĩ kũrakinyia andũ kũragana. Arĩte cukuru-inĩ wa Karumande vendia kubeana utungata wa urigitani wa metho utena marevi na kuria namba nene ya ekari marĩkĩtie kũgunĩka. Niĩ njĩtagwo Ann Gaki tumĩte thibitarĩ wa Asta Healthcare ikoragwo Parklands Nairobi. Andũ arĩa tuonetio aingĩ mena njereri mena growth cia maitho na arĩa angĩ mena mathĩna ma ENT ta adenoids tondũ wa heho na pia hena twana twĩna allergies cia maitho. Kĩribotera kameme kayũka mũingĩ Kĩrĩnyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na irathi 11 cia junior secondary nĩ ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa NGCDF ya gĩcigo bunge kĩa Roiro itemi-inĩ rĩa kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo thukuru-inĩ wa Gĩthũrai Kimbo mwena wa Roiro ũrĩa gũkinyĩria rĩu ũrĩ na arutwo 3,800 ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Rose Mwangi. Irathi icio 11 ciakĩtwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF na nĩguo kũnyihia mũhatĩkano mũnene wa arutwo ũrĩa ũkoragwo ũgũmĩire cukuru ũyũ wa Gĩthũrai Kimbo na ũrĩa gũkinyĩria rĩu ũrĩ na arutwo matanyihĩire 3,400. Mũrutani mũnene cukuru-inĩ ũyũ Wanjikũ wa Kariũki akiuga marĩ na mathĩna kĩhĩri marĩa magũmĩire cukuru ũyũ ta wagi wa cioro ramba orotarĩ gatagatĩ ka mangĩ. Ũrĩa mũĩ ũrĩa andũ marĩ aingĩ noguo mathĩna makoragwo me maingĩ tondũ nĩ tũrĩ na thĩna mũnene mũno wa cioro
cioro ni turakiirwo irathi 11 ni thirikari thigirite ciana ciana 1,500 a junior school na tutire na cioro uguo no twende cioro nigetha ciana icio itigethia kuthi kunene irathi handu hanene muno cioro na no twende ningi laboratory Karatio muno ni mheshimiwa King'ara na twakire irathi ni atuhete rockers na ni tuteithitie na maundu mange maingi no turathi na mbere na kuhoya koro kwahoteka kana tuone wafathiri angi moke matuteithiririe tondu cue no itu ina ciana nyingi muno ina ciana ta 3,500 Mubunge wa Gukuruirwo Ng'ang'a King'ara akiaria riria araruguragia irathi icio ahoete ikari guthie na mbere na kunyita mbaru thirikari niguo kuhotithia uthii wa na mbere maturaini macio. Ngwenda kuria ni tamu cigana kana niki nie ngwenda kuga nie ndi mwana wanyu na nie ni kwihotha ndihothete uone maendeleo yamekuja hapa. Hizi kabla zitakuja sijui itakujaje lakini kabla siku lakini sasa kabla zitakuja ni kuwa kwa serikali au nje ya serikali siziki ni kaa kwa serikali au nikaa nje ya serikali kwa njia mkono kama mkweli mwakonoka na maji kana serikali ne tutaithia ciana citu na biashara citu. Asanteni sana. Kameme kau ka muingi ituraini ria Kimbo Githurai guku ni gicigo mbunge kia Ruiru njitagwo Rose wa Mwangi. Na riboti ya Rose wa Mwangi niyo yatutirihira mohoro ma thaa thita mangi ni ciahanda thaa 7 njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi ugikorwo wi no ndu ngienda kumenyithia metha ito ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Kamwigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka sajamuka kwigagara romoka otafarira ne nyongere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugweme hinashara hinya thaa inya sajamuka na muthoni wa Kiruba na Chef Gathemba thaa inya hinya thaa inyanya kwigagara na gathaya Dennis na Goni wa Thoita thaa inyanya hinya thinashara Homoka na Man Simon na Kata Vinashara Gina thaa ina utuko Kameme kayo ka muingi Rose ya Mwago leo ni 4 times stronger. Thank you so much. Guku nigwa Kameme kayo ka muingi tugicanjamuka ni gather. Good afternoon thaa thita na ndagika 14 ni tuthiete wega na ni ndirenda gugutambura ni tondu wi muthikiriria witu na wi mundu wa bata wewe guku Kenya na kuria na Kenya ona ria mekuria mitambo-ini ya Facebook. Thank you so much. No he kaundu ndenda gugucanura kegie Mavuno KCB. Yes, we kwanza murimu wa mashani Mavuno KCB Mavuno T-loans ino niwe irongoreirie muno negetha gutigirira ati nwake hota guthie ikiro ici ingi cia muturire. Wona we kinya kure KCB Mavuno T-loans wa prayo heo ngombo eno ni ukuheo ginyagia unsecured loan ya ginyagia milioni 3 na oho makiri na secured loans. Ninge fegi ya KCB ni makuguragira ngombo cia arimi ya mashani kuma gwi sako macoka makwe mubango mwega ru urihage o kahora kuona ngombo ni undu muhuthu muno tondu rafatara gukorwo na account ya KCB no statement okuonania kuma fegi kana M-Pesa statement kana Airtel Money. Uhoro makiria wikinye ruhonge ruothe rwa KCB hakuhe nawe nigetha ukenere na ugunike na KCB Mavuno T-loan na nimegokwa magituikania matura Wednesday tariki 29 makonda kaini ka ngari Githumu Gakuyu Ikumbi Kahuro Kagema ni ukeyumerio camanie na musafara ucio wa KCB Mavuno T-loan umenya makiria. Very good. LNT ni maratwera mena mashani maria metagwo grade 1. Yes, grade 1 mashani mega magikiro kia iguru mayorekira tunini oguo magacama na wanywa cai ucio nawe ukanyotoka oguo mashani ni ma LN Premium Tea maria maronekana duka-ini ciothe hakuhi nawe maronekana kuma ithimi cia 15 grams 25 grams 50 grams 100 grams to 50 grams ginyagia gramu 500 kwina flavor ya tangawizi nayo hibiscus na green tea cie jira ciukite ugigira kuria Samwest Distributors, Visual Films Wholesalers, Friendly 5 Supermarkets, Ecomart Supermarket, Fairmart, Mwindi Mweusi branch cia ciothe ni gukora mashani maya ma LN Premium Tea. LN Premium Tea ni majani chai halisi. Very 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 good. Marori moe kaine ta UD mari manyati na mandovu icio rori cio ikaine na we
wira icio rori nicio ciatambũrĩkanĩte maginya kũingĩra kũrĩa macinani na rĩu ndeto njega nĩ atĩ rori ici cia UD nĩ icokete rungu rwa Isuzu East Africa iracemborerwo gũkũ na ikenderio o gũkũ nĩ Isuzu East Africa. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ rori ici cia UD ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa thita na ndagĩka 16 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ, wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe. Na rĩu wahũthĩra Starsoft Water Lily ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Starsoft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa wĩikaraga mũthenya mũgima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mũbacĩrĩre tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Igeria Starsoft Water Lily ũmũthĩ no ciringi 20 tu tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũra ta wendo wa nyina wa mũndũ. Kwenda dayo etokinyaneru nakayoka mwike. Right, ndagĩtarĩ agĩbanga tondũ rĩu nĩ arĩkia gũkinya na nĩ hĩndĩ arevanga ũguo 1-2 ndĩrona andĩkĩte kwandĩka mũno no wega gũkwĩra atĩ wathiĩ nduka-inĩ rĩrĩa hakuhĩ nawe ũkarĩa gakima ka mũtu wa Spencer. Yes, mũtu mwega nĩ mũtu wa ngima wa Spencer, mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu ũthĩĩtwo kumana na mbembe na mbemwe, mbembe gacagũrwo wega nĩgetha ĩrute ngima ya white, ngima ĩna mũcamo mwega. Ngima ya mũtu wa Spencer ĩrehaga family hamwe. Wona wathiĩ nduka-inĩ gĩthaa gĩkĩ ũkĩharĩrĩria kũruga ranji wewe na mũkawa ndũgathi kũgũra mũtu wothe, rugira customer ciaku mũtu wa ngima wa Spencer ta kũrĩ ũguo wa karusi gathamaki gaku karĩ oho na ngima ya mũtu wa Spencer. Arĩa Hagon, yes, kũrĩa Legacy, yes, Legacy, Jimmy Choma Bites, ona kũrĩa Rims, kũrĩa Ciero, yeah, Choma mararĩa na Spencer nĩ ndĩratwarire na gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ ndonire watwara kũrĩa kwa Jobizo. Koguo we ũrenda kũrĩa gakima ũmepa ĩtĩkĩra kũgũra mũtu wa Spencer. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Andũ aingĩ managia na matanya ma kũgũra buroti no magetigĩra. Ithuĩ ta kamboni ya Top Care twĩna mũbango wĩtagwo professional undertaking harĩa tũgwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na gagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction nĩgetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na Kuoma 2 turakwenderia 285,000. Tucerere Ruiru Town, Greek Towers first floor kana Ruai Town, Ruai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ 0708000999 orĩngĩ 0708000999. Top Care Lands, your trusted home for investment. Bengi ya NCBA rĩu nĩ mahũthĩtie mũtaratara wa kũhingũra account na rĩu no ũhingũre account ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera NCBA Now app. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme Classifieds. Hii nĩ oyate Teachers Medical Scheme nĩrũgamagĩrĩra matungata ma IVF treatment, overseas treatment, emergency road hamwe na air evacuations. Teachers Medical Scheme nĩrũgamagĩrĩra maũndũ maingĩ ta outpatient o nginya mathiko na nĩ kĩhoto gĩaku kuona motungata maya. Ũhoro makĩria hũra 1528 kana 0730604000. Afya kwa walimu ni afya kwa wote. Kameme Classifieds. Nĩ thaa thita na ndagĩka 20 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku.
Jumamosi mwezi kenda August. Kameme kayo kamu igena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito iyo shito uago wito mathaga maitu Samino akuihurire Matahama Jahi Waitha Kawa Jane akuihurire Matahama Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Matahama Miji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano neshirigi giri idadatu hora tikiti waku kuhetokera *672 *55# oka turumanire Matahamaitu Magaino Keita Kameme kayo kamu tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagema 92.3 FM Kameme kayo kamoinge. Thank you so much. Kameme kayo kamoinge. Thank you so much. Gukune gwa Kameme kayo kamoinge tugithi na mbere na gucanjamuka ni gatho na nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the team as ta. Matonya turuga wahora ugithi nduka-ini wagura kamutu gaku ga Spencer wagura macani maku ma Island Tea ndukariganirwo ni kugura Star Soft na riu turakwira turenda ugure Water Lily. Yes. Fabric softener. Eno ironekana na kuma 20 bob only. 20 shillings only sachet. Yes, ugekamura nguo ciaku haria mai mambu icio biu ugekira Star Soft Water Lily. Mutararika ucio hurutwo maita mana moria wirigite. Ugatararika whole day. I tell you. Na gacoka gakorwo ni ramenyerera nguo ciaku igaci soften. Yes. Uguo wa thutha wa maundu mothe kamura nguo ciaku na Star Soft Water Lily. Very, very good. WCW to all the ladies and another new ladies here. Dr. Eunice ako hapa. Na pia wewe Timasa umekaa na ma ladies pia wewe. Yeah. Ni kama nimekuwa mmoja wenu. Tumezidi. Naonanga saa zingine nikichange mpaka walking style. Nilienda kuangalia wallet nikapata iko na lip balm. Kuna hapo nitataka pia wewe download. Ya nini hiyo? Na hiyo nitakusaidia peke yake. Akitafadhali. Inaitwa Psycho Beads. Ni ya kusaiko baiskeli. Ni ya kumonitor. Cycling. Ati inaitwa wacha niingie Play Store. Psycho Bead. No ginya download itagwo? Psycho Bead. Psycho Bead. Negwekira Psycho Bead, bead ya BID. BEA. Weko Play Store. Play Store eno nego fatara. Nuragithio ni Joe Catering wako uria Joe Catering wako uria UK. Joe Catering. Ndamuria musifi ni urakurehire thina muno. Iguguagirwo kunigetha ndagitari agithanie. Njathera hau. Psycho Bead app. Nice installera. Nĩngwenda. Ĩno nĩ njega biũ rĩu. Mũno ĩno nĩ gũgũteithia mũno. Yeah. Ũguo ndĩrabatara o kũmĩ download ndĩrona nĩauga atĩ. Ũkĩrĩ na mĩaka igana. Atĩ Baby Top nĩ wahĩngĩca tondũ warĩ. Very very good app. Very nice. Daktari, a very good afternoon. How are you, Dr. Eunice? I am very good. How are you doing? I'm a new user. Daktari ni araria. Dagitari kuhiana atia ni kwega fio Ngai ni akumenyereire ni atumenyereire wega ona nitaguo ona heho yakira ni njega riera ni ria Ngai niguo. You're looking very beautiful as always. Thank you. Good to see you. Good to see you too. Muthikiririe ni aramenyo muthi ni ugutuhe horo wa reflexology. Yes. Tukamake ni mathaa mothe ni maitu nema gutiri handu turathie na cai no nginyo na cai ni witu dagitari ni witu ni turi hunje turi hoerwo riu uguo niguo kurithia guikarite koguo geithie muthikiririe nigetha twire tiriri muthenya wa muthi ni ndona ugitwira how to maintain general body health. Umuthi ugandurenda gutwira maundu maingi ni ku maintain the general body health na ni turenda gukorwo twi very healthy nigetha mundu akahota kuroka kuria araroka kuhita ngima. Very good. Thank you. Nigugeithia muthikiriria wothe wa Kameme na ndimwire atuhe ndagika ciake nini tuhote kumuhigia. Na kumuhigia ni kumwira to kunywa dawa no wega ukemenyagirira no wega riria waigwa signs cia mwiri waku
uga take action. Very good. Tutigaye gutengerera tu painkiller. Yes. Na ningoretwo ngira muthikiriria ati hingo ciothe ungikaigwa mwiri waku ugigucommunicatera. Geria kumenya uragucommunicatera wiki ati. Yes. Na tutige kunyua dawa. Most of the time urakora turanyua dawa tuga kill symptoms. Na ni mwiri waku urakaya. No ugikaya he kindu urenda ucenjie, either ucenjie mirire yaku, either ucenjie uritu waku wa mwiri, either ucenjie mikarire yaku ya kuruta wira. Na riu tutigane na tutawa tu na nikio twi haha kuhigia muthikiriria. Very good. Yes. Nindona wanjira terere na ke mombo ati does body health heal by its own mean? Yes. Mwiri waku Ngai aumbite no heal tutekuhuthira dawa. Na muno turoraga mwiri waku kwanza twambe turore kiria uraria na nikio ngoretwo ngira andu muno kiria uraria nikio we na riria muguthomaga news no igwa mutangathi akiuga uhoro wa stress. Yes. Stress management ni kindu very important tondu research ciratwira ati 99.9 mirimo yothe twinayo irehetwo ni stress related. Riu we riria wina stress ri stress icio ciumaga atia kana how do you manage those stress? Yes. Wa keri mirire yaku ya irio ri umiriaga atia? Wa gatatu mwiri waku ukiurora ri ni uragukenia na body weight we murito ngo we mutumia ukiurora uguo ni uraigua gikena na riria wakorwo gika mathabu mau ri ni tugukorwo tugiteithia mwiri waku tondu mwiri waku ni ukoragwo na kindu gitagwo endorphin gland. Yes. Endorphin gland ni gland Ngai amiombire iteithie mwiri waku wihonie utekuhuthira dawa yoyothe na endorphin no uteithirio ni andu acio riu tari gwitu gwa therapy uria twikaga reflexology. Endorphin iteithagia mwiri waku calm utige gukorwo wi more active utige gukorwo na anxiety na mwiri waku utige gukorwo ugikaya either ne irungu ciaku cia mwiri either ne gwatio ni arthritis either ne pressure thire iguru either ona nginya ringi ni ugukora rwari nguru waku rukiaga guthia pancreas cikaga guthia insulin cia guteithia kuhurana na cukari uria mwiri waku ra produce na riria twakorwo tukirutira wira kindu kiu gitagwo endorphin ni giteithagia muno mwiri waku twike balance na ni tuteithagia muno makiria mirire-ini yaku na riria wari irio icio ciaku ri no wega ni twiraga muno muthikiriria aikare akiroraga mwiri waku wari agwitheria kwa mwiri waku kuhana atia ni maita maigana uthiaga bata tondu ngirora digestive system yaku ikoragwo indaihu muno na riria wathie bata ni ukoraga giko kiu gitinauma giothe na niho hau therapy ukagira tugateithiriria giko kiume giothe na mirire yaku ikorwo imiega na tugateithiriria general body weight tondu weight ya mundu ni very important. Very good. Yes. I love that. Na tugithia na mbere no horo wa kwihonia muri uyu ni wa heho niguo koguo nani no ndagigeretie ngigia kana mwiri uyu na especially andu ingi ni maigua makituro ni joints niguo hindi no ya heho no nyende ona utuhutie na tucoke tuhutie hanini high blood pressure tucoke turorute hanini high weight management na njui ni tugukorwo ru tuguthie tukirikite uguo. Okay. Thaici kwina heho uguo ni ukuona andu arthritis nio mehatikaini iria nene muno tondu ni ugukora ciiga ciao ni ciatagia muno na no nyende twariririe muno mwiri waku niguo gutwike no atwika no anyitwo ni murimu wa arthritis niki kiu gicugagiriria kunyitwo ni arthritis. Yes. Kindu kia mbere twiraga mundu ni mirire yaku na nginya immune system ya mwiri waku ingikorwo injuru twariririe uhoro wa immune system turariririe uhoro wa all glands glands ndio tugucihere twarire kuna gikuyu ngai cia mwiri waku na ngai cia mwiri waku ni cikoragwo ci very important. Yes. Ni hakoragwo thyroid gland na thyroid gland ni tumaga signal na riria thyroid gland yaku itararuta wira wega thini wa mwiri waku ni koragwo igigucommunicatera through nausea ni ukuigwa kuira ngoro ukaigwa guturwo ni mutwe ukaigwa mwiri waku tari na hinya ugakora mwiri waku wi mudi na thyroid gland ni kindu giteithagia muno mwiri tondu na nikio kimenya
ũmenyereire gut. Gut ya mwĩrĩ waku nĩ harĩa irio ciaku kuma ha mũmero-inĩ gũikũrũka nginya cigathiĩ harĩa digestive system nginya kahinda karĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ kĩoro. Icio nĩ indo igĩrĩ citwaranaga mũno. Na thyroid gland yaku ĩngĩkorwo ĩna thĩna, immune system yaku nĩ gũkorwo ĩ njũru. Mwĩrĩ waku go produce heat. Ni ugukora mwĩrĩ tarĩu thaici ũguo kwĩna heho na thyroid yaku ĩkorwo ĩna thĩna. Mwĩrĩ waku nĩ ũgũkorwo wĩ hatĩka-inĩ nene mũno ya kũremwo gũ produce heat thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ĩngĩkorwo ĩna thĩna. Na tena ona ĩngĩkorwo ĩna thĩna no ĩkorwo ĩgĩ produce a lot of heat. Na ningĩ nĩ ũkũigua rĩngĩ mũtumia agĩkwĩra ndĩraigua ndĩna ũrugarĩ mwĩrĩ kana ndĩna hot flash, ndĩna ndũĩ na ndirĩ ndĩragĩkinya mĩaka ya menopause. Ĩyo ngũmwĩra nĩ sign ĩmwe ya kũmenyerera ngaĩ ĩyo, tondũ ngaĩ ĩyo nĩ playaga a very big part. Na rĩrĩa ngaĩ ĩyo yakorwo ĩ weak, ni ukoraga rĩu arthritis, mwĩrĩ waku ga produce a lot of uric acid. Na rĩrĩa mwĩrĩ waku wa produce a lot of uric acid ni ũformaga crystals, tumahiga. Na tumahiga tu twaformwo twatakaga joint ciaku. Na twatak joint yaku ugakora mũndũ ũcio nĩ anyitwo nĩ arthritis. Na ugakora joint icio cikĩrĩana mũno. Ukaigua cikĩrĩana ta mũndũ wĩna mahira kĩhĩndĩ-inĩ. Na nĩ koragwo very painful. No koraga mũno tarĩu mahinda maya ma heho andũ acio ona matingĩhota kuma nja nĩ ũrĩa maraturwo. Na mũno gakora mũndũ ũcio ona weight yake bado nĩ playaga very big part. Na nĩkĩo tũrarĩrĩria mũno mũndũ akorwo akĩrora weight yake. Uka maintain weight yaku na nĩ ngoretwo ngĩra mũthikĩrĩria atĩ ukamenyaga ngoro yaku ĩigana rũguoko gwaku kũnjĩte ngundi ũguo. Ngoro yaku ĩkoragwo ĩigana ũguo. So rĩrĩa ũrongerere mwĩrĩ waku weight ũkaneneha. No imagine ngoro yaku nĩ raruta wĩra mũnene mũno to pump na ningĩ gũtwara nutrients kũrĩ organs ciaku. Na rĩrĩa nutrients ciaku ciaga gũkorwo ciĩ sufficient, mwĩrĩ ũcio nĩ wagĩa immune deficiency. Na rĩrĩa wagĩa immune deficiency, arthritis nĩ weyo. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio nĩ anyitwo nĩ rheumatoid kana nĩ anyitwo nĩ osteoarthritis na nĩ mũrimũ wĩruo mũno. No rĩu we ũratũthikĩrĩria ndũkauge rĩu nĩ mwakĩnjĩra nĩ ndanyitwo nĩ arthritis nĩ ngĩrĩ na ruo thaa ici mũngĩkĩndeithia atĩa. Hau nĩho rĩu reflexology yũkaga. Tũgastimulate endorphin gland ĩyo ya gũteithĩrĩria mwĩrĩ waku o balance na gũteithĩrĩria painkiller. Endorphin ĩkoragwo ta painkiller ya mwĩrĩ waku. Ĩgakam ciĩga ciaku cia mwĩrĩ na ĩgakam mwĩrĩ waku. No na tukĩmĩteithagia bado no nginya ũgagĩkoragwo ũkĩrora ngaĩ cia mwĩrĩ waku tondũ they are very important. Na tũtige ku ignore symptoms icio mwĩrĩ waku ũragũtũmĩra. Tarĩu kũrĩ atumia nĩ ũkoraga mũtumia rĩngĩ nĩ mũtungu ona gwĩthamba magũrũ ndehota kana ona rĩngĩ ona kuoha iratũ ndehota, nda nĩ yanenehire, moko nĩ matuĩkire matungu. Ugakora maũndũ ta mau. Na rĩu twĩna system njega mũno ya gũteithia weight management ĩtagwo hydrotherapy. Twagũteithĩrĩria ũhoro wa hydrotherapy nginya ngaĩ ĩyo ĩgakorwo ndĩraritũhĩrwo nĩ maũndũ. Tondũ rĩu ningĩ rĩrĩa yaritũhĩrwo nĩ maũndũ nĩ ũgũkora system yaku ĩgĩ shut down. Na rĩrĩa ya shut down nĩho hau wambĩkĩrwo ndawa cia kũnyua cia hypertension. No tũtirarega nĩ wathiĩ kũnyua ndawa cia hypertension, but gĩtũmi gĩa kũnyua ndawa cia hypertension nginya ũgakua rĩ wakĩrumba ndĩrona hau nĩ painkiller ũrahũthĩra. Rĩu reke tũmenye kĩhumo kĩa mĩrimũ itũ na reke tũteithie mũrwaru kuma kĩhumo kĩrĩa arwarĩte. Tũtige gũ treat the symptoms cia mĩrimũ itũ. Very good. Ngũrĩha mbirũ ĩmwe tũcokererie na ũhoro nĩ ndaigua wahutia ũhoro wa weight na nĩ mũrateithia nigetha tucokererie na kaundu kangĩ kamwe na nĩ tuthiĩte wega. Teachers Medical Scheme nĩ ũraririkanio mandĩkithie nigetha wĩgitĩre hamwe na family yaku. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. 997 998 we 999 wai ocio nĩ ndoha 1 million Kenya shillings. Nema, uyu ni uhoro wa ma. KCB Bank meta partner kwa ground ni marako wewe murimi wa kahũa